Wathani na utheri waku mwega undongorie wina nduma na nie ndi kuraya undongorie wathani nyita makinya makwa ingenda kuona kurayanyo yoikana iwega kuhoya uhoro uyu ndendaga kwimenyera njira na ngethukia ndendaga miago ya bururi-ini uremi ucio ni uthukitie mariu mwathani wakwa njohera macio mothe Ngai miaka iyo ya uremi wakwa ithirite riu ndakuhoya undongorie amothe mega umenyithagie. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ntwagucokeria ngatho ni wega muthamaki wa thamaki ni tondu ni utindanirie hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ watumenyerera tukiambiriria life ino Jehova riu twi muthenya ungi ni tondu Jehova Ngai ithe witũ twi muthenya wa Sunday uria Ngai ithe witũ ati ona ngombo cikoragwo ciohoretwo nigetha cithie nyumba-ini yaku ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ria Jehova Ngai ithe witũ matuikaria life ino ni twagucokeria ngatho ni tondu wa nginya aria megwatira iheo Jehova Ngai ithe witũ na aria maruta Jehova Ngai ithe witũ muthamaki ugaga aria maheanaga Ngai ithe witũ ni mahutagia ngoro yaku Jehova Ngai ithe witũ hau maruta mothani uromacokeria maita igana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uromehariria mirimo uromehariria menyamariko reke kire giothe mari thukumaga Ngai ithe witũ gikaruma mihuko yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na wale matuthikiriria Ngai ithe witũ marorathimwo niwe magithie nyumba-ini yaku Ngai ithe witũ uromatungata Ngai ithe witũ no gwate kumeka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ithuĩ tukiinuka Ngai urotumenyerera tuhererie mitino yothe Ngai ithe witũ na wale Jehova Ngai ithe witũ mafuataga andu miena na miena Ngai ithe witũ Ngai ithe witũ uromakania na makanio ni hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhoya na macio manini Ngai ithe witũ tuyo na mau tutana kuhoya ni umoe na no wega umite hari we Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witũ tuhoya tucokia ngatho